Thikũ 2 hĩtũku mũtongoria wa kĩama kĩa DEP Kiraitu Murungi nĩamũkĩrirwo nĩ mũnini wa President William Ruto ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza arĩ hamwe na atongoria kĩhĩri kuma Meru na Embu. Bwana asifiwe. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Lenny Kivuti akĩheana itũmi cia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gũtacũkia ikinya rĩrĩ. Sisi tukakubali kile watu wanataka, tukawapatia, na kwa sababu basi haipanduki, basi itakuwa yetu, na ikiwa yetu lazima iwe ya wananchi. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ gwake mũciĩ, Kivuti augĩte rĩrĩ ti itua rĩrakinyanĩirio nĩ mũndũ kĩũmbe, no nĩ itua rĩrakinyanĩirio nĩ atongoria othe kĩama-inĩ gĩkĩ makĩrongoreria ũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũngĩteithĩka. We discussed this internally and we came to a consensus simply because the majority of our people, they actually elected His Excellency William Samoei Ruto. And we would be deceiving ourselves if we think we are leaders not following the wish of our people. Kĩama kĩa DEP nĩ kĩmwe gĩa ciama iria irarĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũgĩthamĩra Kenya Kwanza ona mbere ya igoti rĩkaru rĩkinyanĩirie itua rĩigimainie na cira wa gũtetia ũhotani wa President mũthure William Ruto. Arĩa engĩ mathurire Ruto, ana arĩa mathurire mwena ũcio ũngĩ acio twacindanaga nao anao mathurire Ruto. Koguo tukĩnamenya wega andu generally mugongo wa Mount Kenya East urenda gukorwa urumiririte Ruto. We in the bus have a dream of transferring more resources to our people at the grassroots, empowering and uprooting them from poverty, unemployment and social backwardness. This fits very well within the framework of the Kenya Kwanza bottom-up economic model. Kivuti ahotirwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Embu nĩ Cecily Mbarire wa kĩama kĩa UDA ũrĩa wegwatĩire kura 108,610. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege.